No, people used to sleep more cozy sleep matukũ ma nahau kabere gũkĩra ũmũthĩ. You see again, noise pollution ĩno ndũngĩmĩhanania ũmũthĩ na tene. Ĩĩ, tene rĩ, adage ĩno ĩragwo atĩ sleeping like a baby rĩ, mũndũ nĩ achivaga kĩũndũ kĩu. Nĩ wakoma ũkaigua nĩ wanogoka wega, you know. Na tũtiarĩ atĩ these advanced mattresses, guaranteed foam, duvet, na mĩrĩngĩti mĩmata. Nĩ wa ordinary beddings. Na nĩ wakoma ũkaigua yes. Nĩ wahũna toro. Anjĩra na andũ matirutaga mĩaũ ta magĩũkĩra ta tene. Tene mũndũ auma hau nja nĩ amba wĩtagwo gwĩka atĩa? Kwĩnogora. Stretch. Ĩĩ, kwĩnogora. Ũkona mũndũ ũcio nĩma aumĩte na toro. Na wakora thoguo akĩndora banga hau nja. Yes. Oh, ndithi. Ah, Ndithi. Komanda. Nĩ wokĩra? Itonga nene ciokĩra. Akũria how you have become lazy. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, ona ũmũthĩ ũgĩcagi bado you will still achieve that level of sleep. Na nĩkĩo wonaga mũndũ akĩ-unwind rĩ, nĩ wendaga kũinũka na mũciĩ, wĩna free time, ũikarange ta kiumia. Ũhurũke ũguo. Clean air, Gũndũ ũtarĩ manegene. Serene environment, kũndũ ũtaraigua marĩ marĩ, tũraigua nduthi, honi, tũraigua honi, tũraigua matatũ, hatirĩ kĩrabu kĩigĩtwo hau. Yes, you know. Toro wa kũrĩa ũguo rũgongo rĩ, ndũgĩ compare na wa gũkũ. Aca. Na ona toro wa rĩu rĩ, tiguo warĩ wa tene. Yes. Tene nĩ wako, you know, you would, the noises were very mild and they were rhythmic. Inegene rĩrĩa ũngĩaiguire rĩ, no ũkorirwo kwanyu nĩ hakuhĩ na rũĩ. And that was also therapeutic. He rũĩ rwamba arĩ rũgũthuthagĩra ũkomi. Mbura nayo kwanja he ũndũ ya gũthaga mabati tũgagagia cama. Acio ona gwakiuraga mũthenya wega andũ magathiĩ toro. That is if the authority is not around. Yes, of course. The powers that be in absentia. No rĩu tene naguo rĩ, kwĩ maũndũ mahurumũraga andũ either suddenly kana gradually. Yes. Na mamwe marĩ natural, mamwe nĩ maũndũ macangĩirwo rĩu nĩ the people around. Yes. Kĩndũ kĩa mbere kĩahurumũraga andũ rĩ, nĩ ũhiũ. You see, there was a natural rhythm. He ũndũ ngũkũ ingĩakũgire, ũigue mwarahũrwo inyuothe. Igua. Macharia. Macharia. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ithaa 7 cia ũtukũ. Nĩ mwambaga kũhurumũrwo mũkarore kana nĩ kũingĩrire, what do you call this animal that eats the chicken? The kĩihũ. Kĩihũ. Yes. Kana nyoka. Mũkauma kũu rĩu na tawa wa ngũkũ. Mwakinya igakira ki. Mũkarigwo, what the hell is wrong with this? Ĩ ciamuona igakira. O rĩu moko marĩa gĩũkaga. Mũkagokĩrio rĩngĩ. Ndaigua mũrore ngũkũ icio. Gũtirĩ kĩndũ tũrona. Yakũgio kĩ nĩ rwĩmbo iraina. Mũkauma nja rĩngĩ. Mũka identify nĩ ĩrĩkũ ĩraramba. Mũkamĩoya mũkamĩingĩria nyũmba. Mũkaigua nĩ gwakirwo mũkamenya bas. Thĩna nĩ wathira. Thĩna nĩ wathira. That was a temporary solution. Ng'ombe nĩ yanagia kĩũndũ kĩho. Kwanja ng'ombe ĩyo nĩ that was a state of emergency. Ng'ombe. Ũtukũ thaa 8 na ng'ombe no gũcokia cokagia kĩrĩa. Ithagumia. Yes. Ũigua mai. Mai. Ng'ombe ĩyo nĩkĩ? Mai. Ona neighbor nĩ okaga. Mai. Kwanja okorwo nĩ ĩrarĩ, you know, pregnant na matukũ nĩ makinyanĩire rĩu nĩ ĩringĩrĩire wega. Yes. Ĩrakwĩra nĩ mwarara mũtarĩ to. Nĩ mũkũrara nja mũmĩikairie. Yes. Na mũkũmĩikairia hau like obstetrician gynecologist. Nginya ĩheo mwana. Yes. Na mũcoke mũikarie oro ũguo, ngui itigoke kũgucia nothe. No he maũndũ mokĩragia andũ na mũkarara nja. Ng'ombe nĩ ĩkũmũraria nja wega. Proper. Wega biũ. Na nĩ inyuothe. Even the small one. Ĩra mwana burana. Na gwĩkĩra kĩgoti kĩrĩa gĩake kĩa ikobia. Yes. He kĩndũ kĩngĩ nakĩo kĩu gĩtiabataraga ona mũkĩrio. Gĩtagwo proliferation of small insects almaarufu thuraku. Nĩ nyamũ icio mwacigua o rĩrĩ. No, thuraku nĩ kũmũkĩria kĩ emergency. Yes, it was a rude awakening. Na mũno ciokaga gwĩ season ya makondo. Ĩ season ya maguna rĩ. Thuraku nacio nĩ ciĩranaga nĩ hĩndĩ. Yes. Waigua ki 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 ki. Ũgĩthiĩ kwĩgarũra rĩ. Na thuraku cingĩanjirie na thĩinĩ. Nĩ na thĩinĩ ti kwanyu. Na thĩinĩ nĩ kũ? Nĩ gwa aciari. Nĩ gwa aciari. Cingĩanjirie na kũu rĩ. Thoguo aume ci. Nĩ mwaiguaga ũtheka. No ngĩathekire thoguo a sense. Tiga gũkuona. A sense. Atĩ nĩ wamũthekerera. No, thuraku would rain havoc. Na rĩu thuraku cigĩkinya gũkinya rĩu atĩ nĩ cioka nyũmba kũmũkĩria rĩ. Yes. Ti thuraku nini. No, nĩ mũito wa thuraku. It's an entire colony of safarians. Hĩndĩ ĩyo kwanja ngui ĩkorwo yuma nyayo-inĩ mũigue. Nyau yambaga kũra. Nyau nĩ yetharaga. To do a disappearing act. Ĩkamũtiga inyuĩ mũninwo. We ĩgathiĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ thuraku nacio cioragia mbũri. Waigua, "Waa! Waa! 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 Waa!" Mũkamenya thenge yanyu ndĩrĩ harĩ ĩno. Ĩkarĩtio gũkario. Na thuraku nĩ ciarĩ wĩra tondũ nĩ mwakie mwaki. Mũcitĩrĩrie kĩ? Mũhu mũhiũ. You have to literally assassinate them. Kana mũbira wĩho wa taĩri. Yes. Iria ciohaga itanda. Mũmundie. Mũmundie. Na citiathiaga atĩ o rĩmwe pa. Aca. It was a gradual. Ona wakoma no ũkũigua twĩrĩ tũtatũ tũrĩa tũtigarire kĩ? Mũrĩngĩti-inĩ. Thuraku nĩ ciamwagithagia toro an entire night. You see, most houses were very dimly lit. Ĩno nĩ enemy, nĩ kama vita za kiroho. Ndũraciona. Tondũ na mwakia tawa rĩ. Yes. Ti atĩ naguo tawa nĩ ũrona mũno. Ona harĩa watwara tawa ũguo rĩ, wonaga mũito wacio nginya ũkaigua thithi. Kwanja ũcoke ũkorwo gĩcico kĩu ũrauga kĩa makondo. Yes. We na ũnyamenya waku na ũmang'a waku rĩ. Yes. Nĩ ũrehithĩire ikondo bedroom. Yes. Ciambe iata. Kĩndũ gĩkĩ kĩararagia andũ nja kana gĩkarahũra andũ toro ũcio rĩ. From the calmness of your sleep rĩ, nĩ mbu. Ĩkũngiugwo mbu itũra. Yes. Na mbura icio nĩ ciarĩ auhi na akuoerera. Mbu nĩ yamũkagĩrio. Waiguaga ũkaigua thoguo oya banga. Na njora na itimũ. Mai. Kũu nĩ kũ? Nyũkwa nake agacioerera. Rĩu ona mũtiamenyaga nĩ kũ ciaumwo. No ciarũmĩrĩrwo rĩ. Kwa John. Mũtiume na John nĩ makorirwo. Nĩ makorirwo. Na nĩ mwaiguaga mwĩ heavily wasted. Mũkĩrĩte mĩciĩ ĩna ĩtano. Mũgĩthiĩ kũu mwakora it's a case of domestic squabbles nĩcio mbuire guo. Nĩ mũtumia ũrahũra mũthuri. I mean, nĩ mũthuri ũrahũra mũtumia. No, it also used to happen the other way. Well, that was very rare. Back then. Rũbu nĩ rwathandagwo. It actually, oh, ndigwĩciria the ladies nowadays no mauge rũbu ta rũu. Mbu nĩ ciaugagwo. He mbu ya anake ng'ora kĩa G4S yathiaga nginya ndagĩka ta ng'ima hua. Gũkũ kwĩ mbu. Na nĩ maumaga nja, ũmenye mwaigua mbu rĩ, Yes. mũtiambaga kuma nja mũthiĩte na kũrĩa mbu ĩrauma. Nĩ kwamba kwa Nĩ sense. mwambe mũhũgie. Yes. Mũhũgie mũigue kana nĩ mbu ya mũndũ ũraitwo. Kana nĩ ya mĩkora gũkire. Yes. Ĩĩ. Thutha ũguo na maitũ ũguo nĩ mamenyaga mbu ĩyo Na rĩ, nĩ kwarĩ, yes. No nginya ĩkorwo nĩ kaũndũ ndome. Yes. Kaitoro. Kaitoro kwende nyinyi. Haya. Koneka that is above your age. Aigua rĩu maũndũ macio nĩ mambo ya watu wazima. Na nĩ atumia ma athuri mahũra atumia ũtukũ. Cokai toro. Rĩu na inyuĩ nĩ ũndũ wa curiosity rĩ, Yes. no nĩ mwacoka ũrĩrĩ mũgathiĩ gũthikĩrĩria. Ĩĩ. Ndona mbara ya mũciĩ kĩenje nĩ mwamenya mwĩ bedroom. Mwaigua mwanyu arĩ ndauga okire wa maitha we. Mwatara wana. Iye ndauga okire we. Tu. Ĩ nĩkĩ mũtumia ũyũ. Mũkaigua nyau. Kamenya nĩ yamba yahũrwo iteke. Ah, toro wa rĩu tiguo wa tene. Aca. Thikũ icio no rũrũ nĩ ekuga mbu na mũndũ athiĩ na mbere o gũkoma. Ĩĩ. Ũrauga nĩ arebi Ĩĩ. kana nĩ agũrũki marainũka. Yes. Thaa 9:45.